Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gwĩkuruhania na maũndũ ma wagarari wa watho gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ ma gũthũkia mũtũrĩre nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo gũkorwo magĩthũkia mbeũ njĩthĩ makĩria kauntĩ-inĩ ya Nyandarua. Nĩ kumana na ũguo atarani hamwe na atongoria kuma mwena wa Rĩcaũ Bondo matacũkĩtie ikinya rĩa gũthiũrũrũka makĩheanaga motaro kũrĩ ciana ici nĩguo gwĩtaũkĩrwo wega mũtũrĩre-inĩ. Nĩ tũrenda ciana citũ tũgũcimodel tondũ nĩ gũthũkĩte mũno. Nĩ ũrona ciana nyingĩ nginya maũndũ marĩa mekuo ma gũcina macukuru nake, na nĩ twagĩa na counseling session njega mũno, na no tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria ciana cia matũra mothe. Tũmenye atĩ ciugo cia kanua citũ ta aciari nĩ itũmaga maũndũ moru mũno mekĩke. Reke tũrathĩre ciana citũ maũndũ mega. Rachel Gathũngũ, ũmwe wa arĩa maratabania ciikaro ici, arauga ũkĩa mũingĩ hamwe na ngũĩ cia kĩmũciĩ nĩ imwe cia maũndũ marĩa maracũngĩrĩria ciana nyingĩ kũremwo nĩ mathomo mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa marenda kũhũrana naguo kaimana. Nyingĩ nĩ gĩkoretwo na stress nĩ ũndũ wa ma-challenge mau ma gũkorwo gũtirĩ na mbeca, gũtirĩ na irio cia kũigana, ona ũgagĩkora nginya ũhoro-inĩ wao wa mathomo nĩ marang'ang'ana mũno, na nĩ tũkĩgeretie kũmomĩrĩria tũkamera atĩ challenge itikamatware maũndũ-inĩ marĩa moru, tondũ hĩndĩ ciothe mwana yuthi anakorwo na stress, hĩndĩ ĩyo nĩguo ekoraga rĩngĩ mandawa-inĩ, agekora hihi mũirĩtu nĩ ũndũ wa gũgĩciria hihi ta gũtarĩ mũndũ ũngĩmwenda, nĩ anjia kũ-engage na maũndũ ma wendo arĩ mũnini, na rĩu agagĩkora rĩngĩ maciaro marĩa magĩciarĩka ti mega. To nginya mũndũ athome akandĩkwo, kwĩna maũndũ maingĩ mangĩkona ma moko, ma join TVETs na polytechnics ciria cirĩ within, nigetha mahote mũndũ kũgĩa na knowledge ya kũhandle maũndũ make na moko. Macĩ wa DK atarĩirie kũrakoretwo na ciana cia kuoha mahu gatagatĩ-inĩ ga ciana nyingĩ cia airĩtu, ndeto ĩrĩa augĩte ĩtũmĩte matũra maya gũcoka na thĩ na kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa mũingĩ. Ũgĩ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Ndirangũ wa Rũkwarwo, mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũmwe wa mũthingi mwena ũyũ, ũrĩa wongereire na kuga aciari nĩ macangĩire hanene harĩ thĩna ũyũ. Cases iria ciarĩ nyingĩ cia atĩ airĩtu nĩ magĩa nginya nda, anake nĩ methũkangĩtie, nĩ tũgũkenera Ngai tondũ Rĩcaũ Bondo anake aitũ nĩ arũngarũ, anake aitũ nĩ athaka na airĩtu aitũ nĩ athaka, matirĩ maretĩkĩra gũthũkio nĩ drugs, matirĩ maretĩkĩra gũthũkio nĩ early pregnancy, matirĩ maretĩkĩra yani gũthũkangĩrio mũtũrĩre wao. Aciari nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kũheaga ciana ciao kanya ga gũikara thĩ na atarani, ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra rũciũ rwao hamwe na kwarahũra meciria mao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rĩcaũ Bondo thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.